kari mahĩndĩ-inĩ ĩgakĩka kĩndũ twĩtaga bone marrow suppression. Rĩu twanjie haha twamenyita tuona nĩ tũgũtũma kũndũ kũngĩ rĩu twanjie gwĩka kĩndũ ta bone marrow biopsy kũrora nĩ hau harauma. Good. Haya hena maũndũ merĩ, blood transfusion. Yes. Mwarimu wetu wa biology Mrs. Kamau atwĩraga so it is an exchange of fluids. Na atwĩraga the most expensive fluid thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ blood. Nĩ thakame. Haya na tondũ harĩ na andũ aya erĩ aya tutanakinya mũndũ ũrĩa tũkũhe rĩ tugende tani wa mbũyũ mũthĩ ndĩrutĩre kũheana thakame. Yes. Ũkwenda ngoro nginyĩtie ikĩro irĩkũ? Very good. Kũheana thakame nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ important na andũ aitũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmera please kũngĩhoteka tũheni thakame. To wega wa thakame nĩ rĩrĩ nĩ ĩteithagia mũndũ we ũgwati-inĩ. Andũ arĩa tũheaga thakame nĩ rĩngĩ mũtumia ũkũheagwo kana bleed mũno nĩ tũcokaga tũkahe rĩngĩ mũndũ ũgĩire accident na gũkũ barabara ici kana mũndũ wĩna cancer ũraigua nĩ arenda thakame na mũndũ ũrĩa ũĩkaine wanaheana thakame mũno etagwo James Harrison an Australian wadonĩtire thakame rita 1,100. And he died 2024. I think he was 88. Wow. Na mũndũ ũcio nĩ accident yagĩte no aheana thakame rĩa mbere ũkĩoneka nĩ arĩ nyamũ ĩtagwo rhesus factor na nĩ ĩtagwo anti-D, the D plasma cells iria arĩ nacio rĩ nĩ acĩvĩte ciana milioni 2 kũrĩa Australia. Ĩtagwo the man with the golden arm. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ waheana thakame ĩyo. So no encourage andũ aitũ mũtikĩmũ-challenge tuone ũrĩa nũ ũngĩmũkuhĩrĩria. So mũndũ ũraheana thakame rĩ nĩ twambaga kũrora nũ. First of all no nĩ twĩtigagĩra tondũ ũngĩhe thakame wĩna mũrimũ wa kũgwatanio mĩrimũ ta hepatitis, mĩrimũ ta HIV, syphilis, maũndũ mau no moke kũrĩ thakame yakwa na no marehe thĩna. So nĩguo heane thakame no nginya ũkorwo one ndũnyua drugs. Okay. Dawa cia kũrebia gũtirĩ tũtiendaga icio twambe tũtige icio nĩ tũgeragia tondũ nĩ njohi ĩyo nĩ gũthiĩ gũsuppress mahĩndĩ mau. Then unless ti mũndũ waregira nĩ rĩu gĩkorwo nĩ mũndũ ũragĩtinda gũkũ mĩtaro nake ndarĩ na ya kũheana tondũ andũ arĩa manyuaga njohi nao makoragwo matarĩ na thakame yao ĩthĩ. Then mũndũ ũngĩkorwo na mĩrimũ ĩngĩ ta icio tũige ĩyo ya kũgwatania na thakame ona andũ mena cukari na pressure na andũ manjĩtie gũkinya mĩaka over 50s rĩ nĩ tũmaroraga tondũ o ũrĩa ũrakũra nĩguo ũragĩa chance ya gũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ. Mũndũ anagĩa cancer, mũndũ anekwo chemo, mũndũ anekwo radiation na maũndũ ta macio acio nĩ twambaga gũtheka. Ona nĩ njigua mũkiuga mũndũ ũtarĩ na tũkiro ta tũtũ twa mbũi twega ndekũheana angĩkorwo na kaũndũ tũretigĩra. Ũguo nguga ta rĩngĩ mwanake itwĩ hawa kamera ũguo ngarora ũguo he ta andũ erĩ ũguo ta tũrauna matingĩheana. Agwe na kilo safi. No nginya akorwo ti malnourished. Nĩ mũndũ ũigarĩire gĩkĩro kĩrĩa tugaga ti mũndũ underweight. But they have oncologist ũranjĩra atĩrĩrĩ nowadays ona matarĩ marathima kĩndũ. The number one way ya kwambĩrĩria kũmenya hena cancer ya kũgia nĩ weight loss. So aratwĩra thikũ ici atĩ ũguo maĩ tũrenyuithia gym na pressure ĩho it should not be because the number one the number one at kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ndagĩtarĩ ambĩrĩrie gwĩciria ũyũ nĩ ngũthima cancer ona taugĩte nĩ weight loss. Ũguo andũ matige kuona ta kuongerera ũritũ arĩ crime. Not necessarily actually not necessarily na mũndũ ndakanjie gũtĩo ũritũ atarĩ na advice ya either ndagĩtarĩ nutritionist tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩtigĩrĩte ta kĩndũ gĩtagwo effortless weight loss. Ona kaweight kathiĩte ũguo na araiganie no weight ndĩrate atĩ na cancer ndĩohagĩra ĩrĩa kũrĩa weight nĩ kũrĩa ĩrarĩa no ĩna ũkerĩte cancer hia no ta ithuĩ tũngĩingĩra mũkawa buffet tũtingĩanjia kũrĩa tũkĩra kĩrĩa kĩega twambe tũrĩe and that's what it also normally does. Okay, good. Thĩinĩ wa blood test no igua tũkiro twaku tũhana atĩa mũndũ wa niĩ akorwo hita rĩngĩ nĩ tũmĩrimũ tũhana atĩa wĩ mũndũ wa gacohi wĩ mũndũ wa gathigara please menyerera tondũ ũngĩthiĩ kũheana thakame ndĩngĩtĩkĩrwo. Haya no ningĩ rĩu ta rĩngĩ twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ thakame itiganĩte antigens nĩ mũtũraga ũhoro wĩgiĩ antibodies na maũndũ ta macio nĩ thakame ĩrĩkũ ĩgwĩtĩkĩrĩka nĩgetha gũtuĩke atĩ hita rĩngĩ we nĩ ũkũhota kũhe mũndũ ũcio wanyu. Nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ andũ moragia atĩrĩrĩ wambo mũratwĩre tũthiĩ tũkaheane thakame niĩ ndathiĩ ndatiga blood O positive rĩ na ũrĩa ũngĩ ekwendagwo A positive rĩ ĩyo ĩgũtwarwo kũ harĩ ũrĩa cicenjanagio na Dr. Kĩnuthia Njenga nĩ egũtwerethera ona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya.
Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas streamed the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ndaugire tutire aragia undu uyu ri Nĩ njũĩ ona nĩ tiete nĩ ndĩrenda gũkwarĩria. Ũngĩanjĩra na njĩra njega to nginya ũnjarĩrie ũru. Vileko we yuyu riu haha tiki riu we wa mwika riu nĩ atia no nginya we uma mũkenu nĩguo wahingũka aca Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Tucokereria gicunjĩ gĩa kerĩ ũmũthĩ na igwĩrĩire atĩ nĩtũceraga nĩtumaga nja wa studio na kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ St Peter and Anne na gũkũ guo nĩ thibitarĩ gĩkĩro kĩa level 4 wa Dr. Kenothi Njenga, our very own. Thank you very much. Na tũthitega mũno ũmũthĩ tũreka ũhoro wĩgiĩ hematology na ũhoro wĩgiĩ blood transfusion. Nĩtũronete maũndũ number 1, thakame ĩkoragwo na indo irĩkũ, ndagĩtarĩ nĩatwĩra no hiyo hita rĩngĩ ũngĩrutwo thakame no ũtarĩ fit kũrutwo thakame, no ningĩ ndagĩtarĩ hita rĩngĩ mũrwaru ũyũ karĩ kamũira arutwo thakame nĩgetha hita rĩngĩ ũguo twera na atĩrĩrĩ ĩkorwo ĩkĩmenyeka nĩ ĩrĩkũ mũkuoya nĩ ĩrĩkũ mũkũrega na hita rĩngĩ nginya kũmũharĩrĩria mũndũ ũrarutwo thakame. Yes, mũndũ ũrarutwo thakame rĩ rĩu nĩtwendaga ambe aingĩre handũ twĩtaga phlebotomy na phlebotomy rĩ ĩminaga no harĩa mũkiho gũtũrwo na normally twĩ circulation igĩrĩ twĩ ĩrĩa ĩtagwo veins na ĩrĩa twĩtaga artery. Ndũngĩruta artery tũtiendaga twendaga ĩrĩa ĩna vein ĩrĩa ĩracokia rĩu thakame ngoro-inĩ nĩguo heo rĩera nyingĩ ĩcoke. Nĩtwendaga kũruta and especially handũ herĩ harĩa most recommended. Ĩrĩa ya mbere nĩ haha brachial, especially haha ũngĩhota kũnyita mũkiho ũcio rĩ nĩ mwega tondũ nĩ mũnene ũnyita nĩ raithi na no ũrute thakame ona no ĩkĩre IV hau ndĩrĩ thĩna. Na kaingĩ tugaga ũthiĩ guoko kũrĩa less dominant kwa mũndũ nĩ wa right rĩ unless ena stroke kana ena thĩna ũngĩ rĩ ũthi mwena ũcio wa left. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩrora wone actually ndũkũnindi gũtinda ũgĩcaria nĩ ũkuonera haha guoko-inĩ na nĩ kũrĩ andũ matũgia mũno rĩ tũka haha heruo haha tondũ nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo median nerve ĩkĩrĩire haha na so ngĩthiĩ kũhutia haha mũndũ nĩ akayaga mũno na mũno gaka no thakame nini. Nĩ kũrĩ andũ tũkoraga rĩngĩ ndũrenda maũndũ maingĩ we ũrenda kũmenya ta cukari na so no kũpũku no karo gũka haha ũtherie wega ũthece na ũrute ka drop
ka thakame kari urenda now andu aingĩ rĩ nĩ makoragwo na thĩna tondũ wagĩa guoya rĩ mwĩrĩ nĩ ũhithaga mĩkiha mwĩrĩ nĩ ũgiaga mĩkiha ona kũrĩ andũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ ũhiana rĩ mũndũ ũcio ndahota kũnyita mũkiha ũcio wake wega so nĩ ũgũkora na thĩna nĩkĩo twigaga andũ mũndũ wothe waruta thakame tũmwĩraga ũthime merĩ ũthece rĩmwe measure twice cut once tondũ wona wateng'era ũthiĩte mũkiha ũcio ũngĩhĩtia ũrũge mũrwaru aigue guoya kana eke atĩa na nyingĩ warĩrie mũrwaru ũkĩmwarĩria mwĩrĩ ũrĩa ũreka tondũ running through the process mũndũ nĩ atigaga guoya angĩ no ntũmeraga ndakarore nĩ tũkaga tũkamoha na rubber band haha mbere na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo rĩ nĩ gũtũma mĩkiha ĩno pressure ĩno ĩroka mĩkiha ĩno ĩyumĩrie na wona ĩyumĩrie nĩ ũkuona wega na sensitivity ya mũkiha ũcio nĩ ĩkoragwo ĩnyihanyihĩte then ũkaingĩria mũkiha ũcio ũkaruta thakame ĩrĩa ũrenda wona waruta thakame rĩ thakame ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo very sterile gũtirĩ bacteria gũtirĩ ona kĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩput mũrwaru at risk so nĩ twambaga tũkahahura wega na nyamũ ĩtagwo rubbing alcohol kana surgical spirit but rubbing alcohol nĩyo ĩkoragwo ĩ njega waha clean wega rĩ wa ensure bacteria iria njega ciĩ ngothi-inĩ nĩ ciauma rĩ rĩu nĩho ũgũthiĩ na wahũthĩra cindano ĩyo no nginya ũmĩte na yahũthĩrwo no nginya rĩmwe tu ĩkora na no nginya ũmĩte harĩa hagĩrĩire harĩa recommended na harĩa thirikari yugĩte mũrwaru o mwarĩkia kũmũruta thakame nĩ tuona mũkĩmahe gacoda gakĩ nĩ kaingĩ kuongerera volume one tondũ nĩ wamũruta na especially arwaru arĩa maraheana thakame rĩ nĩ tuge wamũruta pint ĩmwe so tondũ nĩ agũithia volume ĩyo rĩ ũmũheaga acokie number one na nĩ karĩ cukari so okorwo nĩ ũkĩmakĩte rĩ cukari nĩ ũrĩ the feel good rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ arelax mũndũ ndona nĩgetha ũthimie atĩrĩrĩ ĩno thakame nĩ tũkũhe wa boy for example nĩ tũkũhe mwĩroreri nĩkĩ ũkũmĩrora screening of the blood thakame nĩ kũrĩ thakame o mũthemba tũrutaga tondũ nĩ kũrĩ indo nĩ kũrĩ valves tũciĩtaga the valves kũringana nĩkĩ ũraceka tondũ rabu to hematology nĩ kũrĩ department ingĩ so angĩkorwo nĩ hematology rĩ no tũrenda rĩ nĩ ngũkuonia ĩno pasi nĩ ĩrĩa tũrutaga veins valves ici rĩ ciũkaga cithondeketwo tũtingĩhingũra haha tondũ haha thĩinĩ hena chemicals cia kũmũpreserve ĩrĩa igũtũma thakame ĩno rĩ clotting factors ciĩkĩrĩtwo haha na thakame ĩno wona twamĩkĩra haha rĩ he karima ke haha igũrũ cindano ĩyo nĩho ĩkĩragwo nĩho ĩgũthiĩ ĩkĩre thakame ĩyo kũringana ĩrĩa rĩu ũkona karaini kau rĩngĩ karakwĩra kinyia thakame hau nĩguo mix wega na reagent iria ciĩ haha so ĩno pasi nĩ ya mũndũ tũracaria kana ĩna clot ĩno blue hasa na ĩno nĩyo twĩtaga nĩ kuga atĩ oro rangi reke ngũteithie kũmanyita marangi maya tuonie mwĩroreri ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ oro rangi wĩna significance yayo ta rĩu ũngĩhĩti warora ĩno purple rĩ purple nĩ ya hematology nĩguo thakame ndĩgaclot ĩyo tũtiendaga ĩclot na weno ĩngĩ yellow rĩ yellow nĩ ya gũteithĩrĩria chemistry preservatives kana chemicals iria cigĩtio hau rĩ nĩ igũtũma ĩclot na separate wega tondũ nĩ twethaga nĩkĩ tũrarora na tareke tucokere ati eno yapa kunia hematology ni kurora thakame ni kuga uria muigana wa thakame uria thakame kana jeshi mwiri-ini ni njega na kana itoma thakame materi ni njega iyo ni ya mwira ucio yes yellow ni ya gũceka higo ni ya gũceka ini ni ya gũceka cholesterol na ni ya gũceka kĩndũ tũgwĩta rĩngĩ PSA tumor markers icio ciothe testosterone icio ciothe nĩ kwa thuri moka kao ni hau no nĩ tũrutaga rĩngĩ wathiĩ wa ruta rĩ nĩ ũthiaga ũkaruta rĩngĩ igĩrĩ mwĩrĩ ũkaturuta gĩthie
na tondu cindano itire samari riu enjuraga kaborute nyingi gukira rute nini to the second time ugithi gukora mundu kagwa ari cira kewe ngieka atia but they don't draw ni mena technology na muno and I would say specifically Australia twera it's a country and it's still a continent. Very true. Mena mathiete mbere andu marahota kuruta yani especially economy mundu koragwo na so many visits shedivitari tomu hakatide o kagathesho mena ure marahota gukuruta thakame magasto so go next time as long as zigakirie mieri 3 but they did toega ugitutaririe how like how is and why not more than 3 months ithui kaingi kiria twikaga ri twamba wa mbere ri thakame tuga kaingi thiko igiri riu thakame no yarutwo ni kuri fridge guku icio rona thakame ni store gwo kuringana nene hematology ni yake na iyo ni fridge yayo icio no cikare about 2 days also after that they need to dispose ko ruta ko marahota kuiga 3 months riu ni technology bere no maramiga ni undu wa gukorwo every 3 months mwiro waku ni uthukagia thakame ugathondeke na nikyo concept ya cukari wa mieri 3 tondu your body is building and destroying irake githukagia thakame na ni thutha wa mieri 3 lifespan especially red blood cells as long as ego kathifitari within 3 months ne allow then 3 months makamite very true no ega gwithoma tondu no akiona riu ni igira kigwa kirathi hau na debere ya dagitari kablu ni gaki kablu ri ni tusekaga nyamu itagwo D-dimer ri ni thakame tusekaga especially ku ensure kana mundu uyu ni ari na clot agiukaibite maguru akihoma ni arari thibitari thafari kana ki bed bound risk factors tuone nene no akona clot iria ciuragaga andu ri ni tusekaga na kaukaburu twikiraga thakame hau twikira thakame hau ri ni turi na machine iria riuke iceke thakame yo na erore na yone ni ki kurathi na mbere so D-dimer yes good ginya hau uguo turi riu ri ni ndiramenya he hindi gitugoka tafarere ngi tondu hetu shidano tu tutheshaga na tutoria tu na mukihariria muraru mukimuthesha mukoyaka blue mukoyaka purple mu ashaka pinki mukauga kagega ni ka butterfly icio ni jo ni turirora but now here we go to for example ni tu ya thakame o ino haha machine yo we hau dagitari njega ni uramigweta muno ego kurorera kini getha urore atiruda kameno ntukuhota kuhe mundu ungi very good machine ino ri tumetaga hematology kana machine ni wero karora kauria thakame ikarite ino machine tuguka maundu meri tunyamu tu twiri urona haha ri vayo ino twikirire haha ri yuka ikaingirio hau ikabe kainainio ni gwetukane na reagents ciayo ikaingirio hau wona ingirio hau ikagucia thakame ri renda niwe program etu kwenda na nego kagicicio-ini giki kwire na nego coke ku printire so ino ni gutwira jeshi mwiri-ini ciha level ya thakame iha platelets ciao cihia na atia ino ni gutwira angikorwo thakame ithi ya murwaru uyu ri ni tugucoka riu tumwire horo wa gutransfuse na gutransfuse ni thakame ino turutire ri riu no nginya twambe tumenye blood type mundu uyu thakame yake ni muhiriga uriku na ni tui ni kuri mithemba 3 ni kuri ria twitaga A B na O na ni hari AB so ikorwo AA B AB na O so tondu thakame ni kindu gitaheaga iredwo AB no iria yarutwo ni andu aingire yari hweyo ni mugaga atire ni muri na njira cia gucenjania thakame na mathibitari interchanging very true tare tumigaga fridge yo hau thutha tondu ithui ni bank ino iha tiru yo ni gukegoke kaigo hau wona igo hau ri no tukorwo hau twina O nyingi no kihara thibitari no ihaha ri ni renda O na A na A mugacenjania tondu andu wirado muri move kana ringi gukorwo ona ria mamuheaga thakame no kuria mugira gatakire githika kana kiambu ri mukorwo na ori matire na O na niyo wina nyingi makura tugwika ogwo gombera ni ngagucokeria kana gombera woe no because there is that communication ira tuigaga so ni ati andu aya ri tikuga ati tondu gutire yo
ĩtĩtwo thakame ya gå transfusion rĩ nĩ rĩ condition nĩ thũkaga to thakame nĩ protein ũterĩ ĩngĩ so ũngĩnengerwo thiĩ ũmĩige room temperature rĩ proteins icio nĩ cianjagia gũcenjia na nĩ cianjagia gũthũka so twendaga ĩigwo temperature ya fridge slightly around fridge ni less than 3 degrees Celsius nĩguo o inhibit ndĩkeke ũndũ ambulance ĩyo nĩ ũkanaga container kau ke hau igũrũ waku kau gatune kau gatune kau na nika ngiukire kwene kugutara ngiuke ngikirute wira ngitukirute wira here we go niko na ka box ta kau na ka box kau ri nigakoragwo na coolers ira gekoria tukahingure tuoka njini gekeri ati gakula kau nigakorwo na kura gagukua thakame icoke ikirwo ambulance ni ta mwana itwarwo nginya harĩa rende atwageta cooler box Mwenye kukiri unzikana menyete kuga kula menyete ruto tigo yo kanwanyita kuko hende yo kaheo thakame please ni mwetathio mbeca cia ambulance very true na ngwiciria kau no kaundu kangibethana na makinege na gakwaria mari I think she should be able to kuriha go transport thakame niguo ma koguo ni tugucoka kula box ino ni ikiragwo thakame nigetha yekirwo ri ni yakinya tumenye atiriri kuma hau Dr. Jengari maheanaga thakame ati no so hekiuria gukuriria ati thakame ni koragwo na parts thatu tena ukorwo mundu ucio tarigide gufatana ngi thakame othe gufatana ngi plasma kana kiria kingi 22488 wena kiuria kingi ni turacokora uri ndugathi haraya twigukundendera umuthi twi ground mambo ni sawa orori ya Christmas ni ihinda rĩa kunyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga family ikare kenete nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtutua na bemwe bũrũri wĩ wothe ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio marete kuhaririirie inoro hwaini arutwo aria maraingira grade ya 10 kumenya thukuru iria maretetwo gatano ga kiumia giki thirikari kurira a Kenya ugitiri wa kuigana hindi na thutha wa mabura Uthuthuria wa mwiri kuonania mũmbunge wa tene Cyrus Jirongo arakuire kumana na mutino wa barabara. Na kanitha wa AIPCA kumukania igũrũ rĩgiĩ atumia a maigĩrĩra arĩa mehumbĩte itambaya cia Women Council. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Rumu-inĩ yake we ndarĩ rumu-inĩ rĩngĩ rumu ya gũthomera ona kũu ndarĩ kuo no amwetha wega rĩngĩ agwĩtigĩra hitha rungu o rĩrĩ
aya tugicokereria gicunjĩ gĩa gatatũ nĩ ngwĩrire twĩgũkũguo mwena wa ndenderu gatagatĩ ka Ruaka na ndenderu ĩni hau ũguo gacerage wamba to hanini ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno gĩa thibitarĩ wa St Peter and Nan ũrĩa nĩ level 4 hospital wa Dr. Kenothi Njenga our very own na twĩgũkũona timu yothe ya ndagĩtarĩ na rĩu nĩ tuma haha ha ũhoro igie hematology and blood transfusion twarĩtie maingĩ akorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ nĩ ũrĩirwo hanini koguo nĩ wega ũnyitane na ithuĩ ĩno nyitĩte ndagĩtarĩ wa njĩra atĩ nĩyo tũkuoya twĩkĩre thakame tũmĩ transport nayo kũhũthĩra ambulance na kura hau thĩinĩ cigũtũma ikare ihehu nĩguo na nĩ twacoka rĩu twakiona process ya thakame ũrĩa ũgũkwĩruta mũrwaru ũgacoka rĩu kuma hau yoka haha rĩ ĩgĩkinya thibitarĩ twamba tũkamĩiga blood bank yambe ikwo ndĩkae gũcenjia kabegi kau ga thakame ke hau thutha then tuma hau rĩ mũrwaru nĩ ekũharĩria ũrĩa ũraheo thakame remember mũrwaru ũrĩa tũcekire wa kũheana nĩ amitire all criteria mũrwaru wa kũheo thakame kĩrĩa tũrenda tu nĩ akorwo thakame yake level ĩthĩ hanini aso ĩthĩ mũgwanja tugaga mũgwanja and below na acoke akorwo blood nĩ ya match tondũ nĩ tũwĩkaga blood grouping tũkame match wega angĩkorwo we na HIV nĩ anyua thigara nĩ anyuaga kĩ ũcio nĩ aheagwo tondũ ndũramĩruta kũrĩ ũrĩa ũkarehe ũyũ ũroka ũmũhete akĩheo rĩ ekũhererwo HDU kana ICU handũ egũkorwo na monitors iramũ monitor vitals especially heart rate asekwo pressure asekwo fever ndakagĩtwo no agĩe fever nĩ ũndũ wa reaction na kũreact na thakame ĩyo na nĩ tũcokaga ikorwo nyamũ ĩyo nĩ transfusion pump he pump ĩkoragwo ĩkĩmũhe na ekũheo kahora he kĩndũ gĩtagwo transfusion reaction nĩ marũaga na thakame na mwĩrĩ nĩ mũru mũno mwĩrĩ ndwendete kĩndũ gĩtarĩ kĩaguo na so ĩngĩkinya handũ ĩgĩe na transfusion reaction rĩ ĩyo no yũrage it can be fatal ĩngĩaga kũnyitwo on time na so nĩkĩo tũramũiga handũ hena high intensity ya thakame rĩrĩa araheo na ekũheo na tũcoke tũmĩceke tuone a pint yambatagĩria ĩmwe so akorwo mana mũgwanja wamũhe point ĩmwe gũthiĩ 8 akorwo mana wamũhe 2 egũthiĩ 9 na just enough eko absorb nĩguo ahote gũkorwo nake rĩu agĩthondekwo kĩrĩa kĩratũmegwe na rĩmwe nĩ njũĩ nĩ ndĩũka na tũkere na team yothe tũrore ũhoro wĩgiĩ nĩ njũĩ blood storage is a topic on yes it is kuma yakinya mĩeri 3 mũmĩteaga nĩkĩ mũkũmĩte atĩa enotha no rĩu rĩ toguo twaruta mũrwaru itũ thakame rĩ rĩu iha na ũgũthiĩ atĩa tuge tarĩngĩ tũkũrutĩte rĩ ũkũmenya atĩa nĩ ya Wambui kana nĩ ya Wangeci very good rĩrĩa kanyamũ gaka kĩrĩa twĩkaga rĩ nyamũ ĩno ũrona haha nĩ scanner na scanner nĩ atĩ technology nĩ ciokire computer nĩ kũrĩ sticker so wahota gũthiĩ ũkore thakame ĩyo rĩ nĩ ĩkĩrwo ga sticker so woka haha no computer gũthoma ingĩria information machine-inĩ ĩno yuge no ũcio rĩu alafu tũgĩthiĩ tũkore rĩngĩ thibitarĩ iria itarĩ na scanner rĩ nĩ ciandĩkagwo marĩtwa ta rĩu ũngĩrora kanyamũ gaka nĩ ũkwandĩka rĩtwa no na ũgwandĩke as much as ũrĩa ũkwandĩka na patch number akorwo akĩmenya namba yake patient number ũcio to o thibitarĩ mũrwaru nĩ arĩ namba rĩ yandĩkwo hau such that ũngĩkorwo na Wambui erĩ nĩ ũkũmenya ĩhĩ okorwo nĩ ũyũ rĩ ũũ nĩ namba ĩno na uge mũthenya ũrĩa wamĩrutire na mũthenya ũrĩa wamĩrutire na time rĩ nĩ important to thakame ĩno tugire tũtikũmĩte rĩ thakame ĩno nĩ kũigwo fridge rĩ in case kĩndũ kĩngĩ nĩ gĩkwendekana rĩ ĩgĩteo tũroraga na date ĩgoka thengete ĩrĩa yakinyia thikũ iria irateo yarutwo yũka ĩkamba ĩkaigwo kamacini-inĩ gaka na ĩno nĩ gũtukanio ĩratukanio ĩikarĩte hau no gũtukanio ĩratukanio nĩguo yũka ĩkĩrwo macini-inĩ ĩno nĩ portion nini ya thakame ĩrĩa ĩraheanwo ndĩhutagio na ĩkoragwo na box ciayo ĩrĩa atĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhutio na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtukana na kĩ na yagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mũndũ ũmwe tu rabu ũrĩa designated na nurse ũrĩa ũrahe mũrwaru ũcio thakame na tũ cross checkaga ndũkae kũhea mũndũ ũngĩ ndĩkae gũkorwo nĩ ciarehana tondũ ingĩrehe thĩna no kũgĩa ũgwati ũmwe mũnene mũno rĩu nĩyo ĩ hau na nĩ wamĩlabel na kĩndũ gĩothe rĩu ĩ hau nĩ gũscan indo itiganĩte ĩ haha nĩguo tugire ĩ gũscan wamĩruta haha rĩ rĩu nĩguo gũka wĩkĩre macini ĩno na wona wamĩruta macini no wamba wamĩinainie hanini rĩ waruta ũgĩuka ũrute macini ĩno ũke ũhingũre haha rĩ kanyamũ gaka rĩ rĩu wĩna gloves rĩ yagĩrĩirwo nĩ ũka wona wamĩgucia ũguo rĩ
omeke micros wikere dispense taru ora test ki ino riu ura test riri gukorwo ina ura mi test ni gukorwo kana hihi level ya thakame ikarite atia na ni thakame muthemba uriko niguo okogwo ginya mundu to blood group yake no hote kumwirira hau blood group kaingi ndumionagira haha blood group kaingi ukumionera mwena uri ungi riu ni twikite iyo twikaga tukimuceka tugithi kuhoya tugaga twina murwaru wina blood group o neo ni kumancheri agent tugukuonia iria tutukanagia niguo tumenye ni thakame muthemba uriko good ni uri tuhe mahinda mangi nigetha taru blood bank ino rauga storage ya thakame mwamioya kindu giothe mwikaga atia no rukuma hau nikiwe twire tuka undu wona hau riu gwoka haha ri ikuran to ni thiaga stages iria irathie yagucia pipetting ithie kwire account na yo kariu tukirora haha ri uroko karora the white blood cells na iria twitaga the differentials mwanzo kana ni ukorora HB iria twitaga hemoglobin na yothe isawa na platelets ciake cie sawa riu ni mundu utekunidi kuheo thakame asa ucio ni thakame yake ni njega na isawa na gutukuri ona no gerere twana riu ucio no gerere twana turaginya kugerera kana thakame cikorwo athe no ginya right levels very true tondu especially guo uria twitigagira ni mundu ohanda to thakame ngi ni thiaga ni atendaga ni undu wa volume ni anide kana ri ni thiaga thi no menye angihitia bleed kana ona angigia mwana no ari lose thakame ko ni twendaga muno tumiongere ko riu teno o no aheane thakame tondu HB yake ri 13 riu kiria kingi gucekwo ni mirimu iyo engi mbere yako no is level ya thakame sawa riu ri tondu sawa ri ni wahe mundu onake ni turuka hindi imwe nigetha turore riri position iyo gutwiraga mundu akiheo thakame fatarite ukorwo ikarite atia tunaga makoro makomete ki iyo agushira ni hindi ngure tuhe tuke nigetha turore right positioning no riu kuri uguo he hindi thakame ria mundu ahe reactaga ni reactaga hangikorwo na rimwe na tikogwo ati ni mahitia ma thibitari rimwe reactaga tondu mwiri ringi ri to blood group he indo ingi thiini rathie kure mwiri ukarehe thina na react ri iyo require mundu cia be ICU haria riu eguthie aheo steroids nyingi muno na dawa ingi ciko suppress immunity yake fast niguo kumenyeke ni ati egwika no mwiri ni unginya hure thakame yo na no nginya wikare we suppress tondu mwiri thakame ni yendete na nditukanaga ona ringi ya mahatha ni ireganaga kauga ndigwitikira na iyo na ni ya mahatha mwenza na ni ya mahatha identical twins ni thie karehe thina so no nginya iceko no nginya imachithanio na especially hari ni thakame no urahe okay riu nginyagia hau we murwaru ucio ni aheo thakame ani twarikia ni muheagwo thakame excess nginya mugabatara komite the blood bank thakame gakinya guteo ri ni ikaraga so kiria twikaga ni riri no heagwo ringi gathie gathuka so thakame no nyingi heanagwo ri ni andu anini muno itikagirwo kuingira na gathie na mbere kuheo most of the people ringi ni kona mathina na mathina mau moka ri no guteweteagwo na iteagwo through riu thirikari ni ri tondu disposal ya giko gia thibitari ri ni gikoragwo ki karad na giko giki githiago na no nginya imenywo giki kiumite thibitari na nigo kingitungano nakio na ha barabara thibitari one we kugia thina dustbin ici no citwarane na kaundu kau uranjira nicio icio dustbin ici ri ni kosi coded na coded hamwe neno riu ni tukumiga haha ri cindano IV citurutaga haha kindu giothe tunyui kindu giothe gigitema giteagwo hau iyo ni sharp na wona ihura no ndietagirwo ihure Kenyatta 3/4 ikahingwo iyo ni hari kuri twaragwo na thiege ko incineration igacinwo tondu cindano icio ni iheaga na thirikari ni controlaga maundu mau hari ici ni tukona color coding ni kare kara ya yellow ino kara ya yellow ri nio ino taru gloves ici ri daruta ri ngoko ndicikia hau na ni no nginya ciothe ikona kanyamura kinya ndukoe guoko ukitindi ukinyita goko contamination iyo ni ya yellow ino ni kindu moderate kindu kingikora kina
in transfusion problem kina bloodborne eta thakame rĩngĩ icio ngũhutagia no ti sharp no gĩũke hau ĩno nĩ ya kawaida ĩno nĩ mũndũ wothe wanyua cai ta harĩa wanyua maĩ harĩa disposal-inĩ tũikagia hau ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ici nĩ cithiaga through the standard disposal ici itirĩ thĩna thakame na kindu giothe kina thakame ta gĩa thieta na ki red kiu ni high risk kiu ni danger agĩrĩirwo wona thakame red eminaga danger thibitari ndũngĩkuhĩrĩria ndikwenda tũriganĩrwo rĩrĩ nĩ tuma kĩrĩko gĩa atĩ thakame no mũkoragwo atĩ mũndũ hitarege gũbataraga yothe na nĩ kũrĩ andũ egũbataraga plasma na mũrute nĩ indo irĩkũ mũgĩruta thĩinĩ wa thakame mũheane aspa kĩrĩa mũndũ arenda rĩrĩa tũrathi no tũheane yothe the whole blood rĩrĩa heanwo na kaingĩ ũkoragwo andũ arĩa mena thĩna wa ta leukemia arĩa bone marrow suppressed na andũ acio gakora matirĩ na nginya platelets bone marrow yothe yao nĩ ngomie biũ kana mũndũ ũrekĩtwo chemotherapy agathiĩ thĩ kaingĩ nĩ ĩrĩa mostly wonaga ĩkĩheanwo gũkũ rĩ nĩ serum ya twĩtaga the red blood cells ĩyo nĩyo kaingĩ wonaga ĩkĩheanwo andũ ng'ania nĩ arenda thakame nĩ tũthiaga tũkaheana nyamũ ĩngĩ ĩtagwo frozen plasma ĩrĩa ĩkoragwo na platelets neo kaingĩ nĩ andũ arĩa ũraigua platelets ciao ciĩ thĩ ta condition ĩho twĩtaga ITP nĩ mwĩrĩ ũrahũra spleen yake na mũndũ ũcio rĩ angĩhĩtia the stairs kana ona atemwo ndabrida nginya agakua so ĩyo nĩ tũheanaga so thakame ĩyo nĩ gũkũringa nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrahe na tũramĩheana na no tũrahe ndiĩ kana hena kaũndũ raigua ndatiga ndagĩtarĩ tondũ no ngĩkorwo ndĩ kanyũi haha no rĩu gũkũ werĩ kanyũi karĩa kogĩ biũ rĩu kĩũria ũraigua ndatiga kĩa mwĩroreri ũrutĩte wĩra mũno na ndũrĩ kĩndũ ũtigĩtie o tiga kĩndũ kĩmwe kĩ haha rĩu rĩngĩ rĩ nĩ tũkothiaga tũkauga tũtirenda kũmenya thakame ya mũndũ wothe ta mũtumia gũkire kliniki cia matanet kana ona mũndũ rĩngĩ ũheo thakame na nĩ tũramĩmonita nĩ tũcekaga tu hemoglobin level ya thakame so no tũmĩceke haha tũngĩona ĩthĩ tũtuĩke concerned tũke macini-inĩ no tondũ ĩno nĩ more intensive ĩno nĩ ĩraceka indo nyingĩ na rĩrĩa ũiguaga mũndũ athiĩ akerwo acekwo cukari rĩ nĩ tũcekaga na macini ya cukari ici ciothe twĩkagĩra haha na nĩkĩo tondũ ũruti ũcio thakame ĩheanirwo harĩa ĩndeto nyingĩ mũno na nĩ ũrĩtũhe kanya kangĩ nĩgetha tũthome HbA1c akorwo hihi tarĩngĩ njiguaga salmonella ĩrutaga kĩ ĩyo nĩ typhoid kũrĩa nĩ kĩoro-inĩ CRP reactive ĩyo ĩtacita inflammatory markers icio tũrĩũka tũthome oroko ogũkũ karibu sana ithuĩ tũkoragwo wahĩtũka rwakorwo etendenderũ rĩ handũ mbere ya gacarage so ukiuma na ndenderũ nĩ the first exit ya mbere na ukiuma na rwaka we main road nĩ exit ya mbere na ũgere service line ya gũthiĩ ndenderũ rĩu nginyagia hau mwĩroreri ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ Heana kĩmatũteithia mũno laboratory metagwo atĩa etagwo Dadson na Tom nĩo matũteithia Danson na Tom acio nĩ technologies lab acio nĩo marana gũkũ nĩ kwao gũkũ ona niĩ ngĩũka njũkaga ndĩ mũgeni ndanengera na indo na harĩa njugaga rĩu ciathiĩ kũndũ kũngĩ nĩo maugaga rĩrĩa ikũigana na rĩrĩa ikuma ona tani wanyona haha githĩ ndũgũkĩona timu nene Fantasmaina hena Radio Ageshi hena Ankule hena Amos ũgagĩkora maũndũ mothe me sawa na hena ndereba ũrĩa tũrehire kairĩtu nako rũcinĩ kerutĩra getagwo Charity kagemia maũndũ maingĩ yani ona ithuĩ tũkorwo tũgereire kĩndũ nĩkĩo njĩra mũndũ ndũngĩikaria you need people ũguo maũndũ macio mothe nĩgetha magomane nĩ tũragũbatara mwĩroreri ndagĩtarĩ nĩ tũragũbatara nĩ tondũ gũtũhe chance andũ metereire harĩa kĩenda umone ũguo nĩ kĩrenda kũharakisha mũno nĩ tondũ metereire ũhoro wa laboratory na tũcokie ngatho ũguo mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na rĩu at least nĩ wamenya all about blood transfusion nĩ tũgũkorwo na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ blood bank na storage ya thakame na nginya disposal hihi tarĩngĩ ũrĩa ĩteagwo na maũndũ ta maũndũ ningĩ no tũrĩkorwo na kahinda ga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ wayo thakame ũrathimwo ithimi irĩkũ ciothe njĩtagwo Voi wa Mũtiri na kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkwĩre bye bye God bless you